Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno wendete ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ ũrĩ wahĩtĩrio nĩ mũndũ? Mũndũ agagũthigitha agagwĩkania maũndũ ũkarigwo ũgwĩka atĩa nake? Ũiguaga atĩa? Kana mũndũ ũcio rĩ, mwarekanire atĩa nake? Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ugaga ũcio ndingĩaria nake, ũcio ndiaragĩria, ũcio ona ndingĩenda kũmwona, ũcio tũtingĩikara rumu ĩmwe harĩa ngamuonera. Nĩ kũrĩ andũ ta acio, ĩyo nĩ mĩario tũkoragwo nayo yonanagia ũrĩa twanathigithwo nĩ andũ magatũgereria maũndũ tũkarigwo mwathani no ithuĩ aya. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda twarie ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka tũhana ta ciana cia Ngai, na makĩria rĩrĩa twaikara na andũ, no makorwo me relatives, no makorwo marĩ arata, na magatũthigitha na magatũ offend, tũgakorwo nĩ tũraigua nĩ tũhĩtĩirio. Na reke njuge okorwo nĩ harĩ mũndũ warĩ na reason ya kũigua e offended, etagwo Jakubu, aikarĩte na Labani mĩaka 20, Akĩmũthũkũmĩra nĩgetha amũhe airĩtu ake matuĩke atumia ake, na to ũguo, akĩmũrutĩra wĩra mĩaka ĩtandatũ nĩgetha one kanyamũ gake, na agĩcenjia mũcara wake makĩria ya meta ikũmi rĩrĩa maikaraga hamwe nao. Okorwo nĩ kũrĩ mũndũ warĩ na marũrũ na waiguaga atĩkĩirwo advantage, ĩ akaigua ta treatĩtwo ta karimũ, arĩ Jakubu. Na rĩu na rĩrĩa Labani aramũrũmĩrĩra oke amũboci gũthiĩ mũciĩ, mũndũ ũrĩa wamũteithia nĩ Ngai, tondũ nĩ era Labani ndũkere Jakubu ũndũ mwega kana mũũru. Ũguo Ngai nĩwe wamũrũĩrĩire. No nĩ kwarĩ na bata Jakubu adeal na Labani. Na reke njuge ona rĩrĩa mwahĩngĩcana na mũndũ my brother na my sister, Ndũgetĩkĩre kũ move on mũtandirĩte na mũtacotete maũndũ marĩa hihi matũma mũhĩngĩcane. Onokorwo matingĩahotire kwaga gwĩka maũndũ marĩa mekĩkĩte rĩ, the heart na advantage iria Jakubu atĩkĩirwo gũtirĩ ũndũ ingĩathondekirwo rĩ, Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ mokire marĩ erĩ na makiuga, reke tũige mwĩhĩtwa kana tũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩguo maandĩko maratwĩra. Na maandĩko maratwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 31 mũraini wa 44 atĩrĩrĩ, ũka tũthondeke kĩrĩkanĩro. Nĩ Jakubu na Labani mararia. Reke tũcokanĩrĩrie mahiga kĩrũndo ma gũtũririkanagia kĩrĩkanĩro gitũ. Aya nĩ andũ maraiga kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Kwoguo Jakubu akĩoya ihiga akĩrĩhanda rĩtuĩke rĩa kũmaririkania. Agĩcoka akĩra andũ ake monganie mahiga, nao makĩũngania mahiga makĩmacokanĩrĩria kĩrũndo, magĩcoka makĩrĩra hau hakuhĩ na mahiga macio. Kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Jakubu ndarenda gũtũra akuĩte mũndũ thĩinĩ wa future yake ĩrĩa Ngai aramũtwara. Nĩ aramenya nĩ ekũrikava na Ngai nĩ ekũmũteithia no ndarenda mũrigo wa gũtũra akuĩte Labani. Akĩmwĩra Labani, nĩ wekire ũguo ĩ, ũka reke tũgĩe na kĩrĩkanĩro. Reke tũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Reke tũgĩe na kĩndũ gĩa gũtũririkania atĩ nĩ twagĩire na agreement kana nĩ twagĩire na covenant gatagatĩ-inĩ gaitũ. Makĩingĩra kĩrĩkanĩro atĩ gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgũtũra akuaga arĩa angĩ. Makiuga ndigagũtĩkĩra advantage nawe ndũkandĩkĩra advantage. Marĩa mahĩtũkĩte nĩ mahĩtũkĩte. Let bygones be bygones. Macio mahanĩkĩte nĩ mahanĩkĩte. No tũtigwetherera mangĩ merũ. Makĩgĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ngwĩciria Jakubu hihi eciragia ũhoro wa maandĩko makoragwo ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 mũraini wa 18. Aroma 12 mũraini wa 18 maugaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana maandĩko macio no ndĩmone, maugaga Aroma 12 mũraini wa 18, ta reke tũmathome twĩ hamwe, maigaga Aroma 12 mũraini wa 18, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, reke tũmekĩre hau tũthome, marauga Wĩrutanĩrie o ũrĩa ũngĩhota gũikarania na thayũ na andũ othe. Jakubu ngwĩciria nĩ atongoretio nĩ maandĩko macio. Wĩrutanĩrie ũrĩa wothe ũngĩhota. Onokorwo mũndũ ũyũ nĩ ahatire, nĩ anjĩkire kĩũndũ gĩkĩ, niĩ ndikwenda kũmũkua, ndĩrenda gũikara nake na thayũ. Akĩra Labani, ũka reke tũige kĩrĩkanĩro, na makĩiga kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtũteithia, Igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa tũtaragia nao na tũtendaga kuona na maitho, arĩa matũhĩtĩirie magĩtũthigitha na magĩtwĩka maũndũ. Reke twĩke tũige kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Reke tũmakinyĩre na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Reke twĩhoke Ngai atĩ as far as it depends on us tũtikũmakua. Tũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na tũ move forward thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkwĩhokaga Ngai nĩ ũndũ wa recovery itũ no tũtigũkua andũ. Noguo nĩguo Labani na Jakubu mekire. No Ngai angĩkorwo agĩkwĩra ũhũrĩre thimũ mũthenya wa ũmũthĩ kana ũthiĩ ũmuone mũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũrũithia na kiugo gĩaku. Watwĩra atĩ nĩ wega tũmathe thayũ na tũtuĩke a kũiga. Watwĩrire atĩ kũrathimwo nĩ arĩa amathi thayũ tondũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai. Teithia my brother na my sister angĩkorwo harĩ andũ makuĩte hihi mamekire ũru na makĩmatikĩra advantage mateithie meke ũrĩa Jakubu ekire akĩiga kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Labani na nĩgetha aririkanage atĩ ndarĩ gũtirĩ gũtirĩ hĩndĩ agakua Labani tondũ nĩwe wamũteithirie. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũrũithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Iga kĩrĩkanĩro gĩa thayũ ndũgetĩkĩre gũkua mũndũ andũ nĩ aritũ. Reke Ngai agũteithie. Let go and let God. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai. Asante sana. Ngai agwĩke wega. Thank you.